Mũrĩmi nĩwe ũnditaminaga icembe rĩu rĩrarĩma atĩa ti icembe na andũ macokete gũka ofici yakwa kũnjĩra ndĩmahe indo cia kuongerera kĩĩga gĩake atĩ nĩ kĩnini ndĩramũririe atĩrĩ hena ũmwe ndĩroririe atĩrĩ wathimire kĩao na gĩaku ũkĩona gĩaku nĩ kĩnini iwe wathimire na kĩao nĩgetha ũmenye atĩ gĩaku nĩ kĩnini so ndamwĩra nyonie ngamwĩra ta nyonia ti kĩĩga no wega wĩ ndagĩtarĩ wĩbatie kuona ta thima na cuba ĩno ũnyonia agakwĩra atĩ kĩigana ũũ na nena stress free ngamũria kuma haha nginya haha ũkĩtie kana ũtokĩtie ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũngĩkenda gũthima kĩĩga rĩ ũkĩenda gũthima kĩĩga kĩa mũndũrũme rĩ gĩthimagwo kuma haha rĩrĩa ũkĩtie gĩoka nginya haha serious ini that's the measure nĩ gũthima ndĩrathima ndũthime ndwethe kĩndũ ũguo tare tutupei yarĩa me moko maraihu let me show you ũguo nĩguo kĩĩga kĩa mũndũrũme gĩthimagwo nona tarĩu thaa ici ũthime ũguo ũke nginya haha ni no kiri kindu kinene biũ nginya haha ũũ rĩu kĩĩga rĩu gĩakwa kĩigana ũũ kĩrũgamĩte that is it you know na mũndũrũme wĩ hau rĩ tathi ũthime hwaĩ-inĩ ũthime tarĩu wetareke tũthime konwe kĩngĩigana atĩa oni itherero ti ngũrũ wendo nĩkĩo tehokaga twara twakwa nĩndakũgeithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba kũrĩ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ aka mama wa mũrĩo ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Dabe Praise Lodge mwena wa Karati na ngũra gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa ũngĩkũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku nĩ kũndũ gũthaka kũndũ gwa kĩrathi kĩa igũrũ kũndũ gũthondeketwo nĩgetha gũgũcuti we angĩkorwo kwĩna mũndũ wendaga handũ hahoreru handũ hathaka handũ ũngĩrehe bamĩrĩ yaku wĩigue very comfortable wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Dabe Praise Lodge mwena wa Karati nĩgetha ũkĩhurũke tarĩu wahurũkĩte nĩ Dabe Praise nĩ kũndũ gwĩtagwo VIP Praise handũ ũngĩũka ũhurũke wĩhithĩte na ũhoreire na wĩrũmĩre tũindo twaku na nĩ wega ũmahũrĩre thimũ icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkĩmone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra marĩa tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩrutũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria na kwĩrutũrũra hatarĩ kũmũjaji na tũkamũthikĩrĩria tũkarĩria indo iria ciratũhutia tũtegũconoka na tũgaciaria na njĩra tũngĩhota kwaria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ twakũhĩgia na njĩra yerekire nĩ mwĩhoko wakwa nĩ subscribe nĩ ũrashare nĩ ũratũ-introduce kwĩ mũrata waku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũngũĩra family ĩno na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra from one level to the other karibu sana thank you very much na tata wa mũrĩ gũkũ mwena wa Dabe Praise Lodge na njuĩrĩ yake aima handũ kaĩ ũgũthigithagwo ũguo we nĩ tũĩ mũndũ mwaganu nĩnjũĩkaine nĩ thĩ yothe mũndũ angĩkorwo ndũrĩ mwega nĩkĩ andũ mamenye ndũrĩ mũndũ mwega rĩu makangũgera njũrie kaĩ nyuma ndoka njuĩrĩ yakwa ĩkũhanaga ũguo na ndaigũikara ũguo na ndũrĩ marahabuga kwiki ngari-inĩ hena mũndũ wĩrĩga gũkwĩtwo suspected atĩ nĩ ngari yacenjirie ngia aiguire mũrĩ agĩthiĩ akĩringa kĩringa ngia agĩthiĩ harũkĩte rũĩ ũguo warutagwo rũĩ na mũiki ngai au handa harĩa kandamu-inĩ rĩu marutagwo rũĩ kũu ũguo menjaga baka nyendaga kũmenya ũrĩa wĩciragia hakiri ciaku nĩ citeng'eraga mũno no ũndũ ũrĩa ũngenagia harĩa twanjĩrĩirie hinya ũrĩa twanjĩrĩirie naguo ndũrĩ wacoka tũtũrĩte ũguo kaĩ ũtekaga ũrĩa aca hinya ndũngĩwĩka o mũndũ when you are called for your purpose ũkaigĩrĩrwo igenyo ũkaharagana na niĩ maũndũ mothe mwaragia makwa nĩ ma wacoka ũkorio kaĩ ũtarĩ na mũtumia aca tigana na ũhoro mũtumia arokĩra kũna ũhoro wĩgiĩ kombucha nĩ wĩra ũratukania indo igĩrĩ nĩkĩ tigane na ũhoro ũcio ĩni although onake arĩa tũmaũndũ twake onake ĩni mũndũ gũtirĩ mũndũ tarĩ maũndũ make o mũndũ nĩ arĩ maũndũ make marĩa mamũgiaga of course you look beautiful thank you so much nĩguo ndĩranunga wega goro kũnunga kĩndũ kĩna goro we nĩ tũmaraci
ai ma ndungimona ati ha nyahururu reke ndimwire amwirori ona iratu njokete kuona iratu ni ri ndingiuga Ngai ni andiganeirie because of course we need to appreciate kuria tumite na no we tutinda tukira andu aya we have walked from one level to the other karite guku tu comfortable tugitreat na VIP karite kwa VIP ndari kana uria twanagie kama tugicaria gwako ori kana nginyo menyo uria twanashuta matwe gwa gushuti na it was a struggle hindi urambiriria undu ti andu ingi muno marugamaga hamwe nawe although ningi ona watuika mundu munene kuri na challenges cia kirathi kiu uguo yes how are you be ndi mwega ndi na uru umisite ni nani ndio kuo TikTok andu matinda makijwa na uru si no ndorio kambohetanirie na ngugi gathire ko no tuganaga uria tura have sex ndingi mundu e busy ri tori maundu maingi ni kwa kigire maundu maingi muno andu banjuragia ndi no muratambũrana ũgĩkĩmera atia of course yes tondu ũguo noguo arenda kũigua ri oh my goodness ndi mwega ndi na uru it has twirigaine last year by the way twirigaine riri birthday yaku noguo twirigaine riu no ndiramenyaga January yothe ndiramenya nĩ nda guthii kuhuruka you need to take time ndihana ta mundu hurukite of course ni relaxite ona ngothi yaku ni oneka ni mundu wina ovulation ni mundu wet ndi mwikeneru kuhuruka R&B muhana atia R&B ni njega na mitwage ciarire kana getagwo IFNHP this is INIFHP Institute of Functional and Naturopathic Health Practice. Okay. Ino nayo ni curriculum ya kirathi kiu. Kirathi giki muthomithagia ki? Turathomithagia maundu maingi muno ma spirituality ukarora emotions uria ungihona utegubatara guthie thibitari uria we ungiamba gwithondeka utanatengera guthie thibitari. 10 tips to strengthen your attitude toward yourself. Spend time with the people who lift you up. Niguo? Maundu maria tuikara give back by helping others. Yes, onongeria irio njega na nduri na attitude njega ya. Number 2 na guikara na andu marakwa appreciate ti guikara na ngoma cia andu na muraigire ngoma yo ni na andu arire uruburo ikara na andu me ku uplift ni bitu sawa IFNHP kirathi ni kianjiriirie twina ruto 24 wow that's beautiful out of 24 gwiciria 15 meruraya so we thank God ikora kirathi kia online tuthomithagia every Tuesday and Thursday na kuhotithiaga wiki 12 so ugagithoma ukagraduate graduation ni mwisho wa mwaka oh that's good yes riu ni happy vagina gakwa ni ndakona vagina no agikona ati ujiria aka ni kanyamu kangihuthurwo ni andu aganu uru muno we ona karorete ikafokio esufa ya komba aka ni ino niyo size riu ino inde ina bamba ti muigana wakio ni muhiuriria wakio ndionie kanyamu kage ndio ni kundionie kahana ro uguo ga sex toy kahana uguo kararuma ndio ni kundionire ndio kana suga sabidoni nako no tuona maundu ma no tuonaga online of course yes twina duka moya ngurufani wow congratulations moya ngurufani Mero Ebu moke haria moya ngurufani na kuria gwitagwo Eldoret ni turakinyire ona Eldoret mukinyite ni turakinyire yes that's good nigetha riri tuteithĩrĩria andu aya na twatithĩrĩria andu aya nigetha makure from one level to the other twara ndima na majirire ngugeithie matire na uru kumisete ni ndio kuo ona ndikire ro guko to guthiruka ndirathiruka uthiete wega biu thank you very much na by the way undu atige tukinyite subscribers ngirima na matatu riu turorete ngirima na matatu ma 10 we are growing from one level to the other andu ya matumite family no ikure kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi kuma family no marogwithe turi amuri matingitikira guko na stress guko tuko na stress na guko no kugithomithio githomo legit ukathomithio horo happy vagina thomithio horo wa kombucha vagina yaku yakorwo is sweet and strengthy muthe kwanja turambe muthe tukomenyithia muthe tuguikara uguo yes riu muthe na tuna kombucha haha enda tunywe kombucha mirore vitu karibu sana guko ino ni kombucha ikoragwo ya guteithĩrĩria ki nitagwo probiotic ikaga ngati yaku andu na mena thina wa ngothi mena marungo taru nona hani handikitwo is joint pains digestion andu mena constipation kugurirwo kuibada riu kanywa gakirathi kamwe muthenya umwe na mundu ngurajirire no ni fermented
Uranjirithia ati arakunurira araigua ta aranjogi kare njohi. Na kwina ungi uranjirithia ati ni ararirwo. No wigue ita njohi ni tondu ni kindu ferment, not a yogurt. Kindu fermented. Na kwi mundu ungi unjiraga anyuaga agokia. Of course kuringana uri aikorwo niguo miriri actaga differently. Ndangikora atiriri. Ungiona mundu akigura kombucha ukamenya hwaini ni arathi gwiko. Oh. I don't know. Ukageria. Mutu akenywa mucuba mugima. Ndio kondrenda tunywe tukiarangagia haha ndu muthe turenda kwaria horo wa kunyitia kunyitia turenda kwaria horo wa kunyitia TikTok maranjita tata wa kunyitia ngiuga reke njuke tuthome hamwe tata wa kunyitia na kunyitia ti athutia ti atumia theri ni athuri kunyitia waiga kombucha ino mundu urenda guthondeka gut ona mundu ona ndora mena thina wa ngothi andora menda ku balance Araba sheka daru kawaigua ate gatikira kihingura kuhingura Hapo ndole makome addicted na soda andu maikara makinywa soda soda ukanywa gaka gaka nige kundeithia guthambia gut gathambia mwiri waku na marongo fati kunywa ihinda rigana atia kanywa watia every day the full dose ya mbere ya he mundu mugima ni cuba 3 warikia haru ukanyuaga oriria uguo therie mundu wothe wina gikonda anywe no kwamba kuharwo muthenya wa mbere ino kombucha yako wina gikonda iko kiuru pia tawi no nda yakwa no nginya korwo ina thina ino no menya ukwenda atia nayo ino ni ndenda ku reduce I need to reduce Muroreri no to challenge guge atweke niwe go I need to reduce dami yakwa dimuhe free consultation debe nake akamuheaga ginya ndeno twike flat ni ugwitikira guthie hili of course uikare ku thiko ithatu tukundito tigo ikara kuo ekuko no ni detoxify de go dabi dabi go detoxify wone giprata kihonyo na hena prata gitoyagwa ha dabi praise roji go detoxify wone ga pancake urie riu no ngugu ni guthondeka murari ni to challenge I need to reduce tartiga imagine mundu tani mwanake tani we na data eno gaka nige gubatara kunyihani no menya ukorwo wina data eno ni kwihakura Kau ni kwihakura direct I don't to reduce omanya mo ni hakiri cio cia kunengwa na kumenya uria madikuonete uguo do you want to castrate yourself okay hakura andu ingi muno because of wa mbere tondu uria mwiri unyitanite ri mundu ndakoragwo na mayu by the way kugo ni tugutwara nawe no na riu nini ndagithirio hey by the way ni unyihite by the way ndariganirwo ni riu ni kiria kingia ni hormones na kawaida ni tondu ndakirutirwo uterus but kumanage na ki you are right ni ngukunyita guoko nyita guoko nigetha hote guthie no akanga kogagirira witi gaka reke inywe ena ndirekite nginywa kanya mwandu make neke inywa tinie ngari giathi umuthe ni ndagwitikiria urie kiria giothe ukwenda thi thabari riu kwina andu meci maiga ati ni nyua bangi. What could be the reason? Kamundu kauro nginya akore kanyua bangi tukiona ni njira gwatiriri tunawe ni tumenyuaga atete maundu maria twaragia tutikoragwo twi soba riu ngari gwatiriri ukoragwo kama una ndari haha na ndo twamere no amere riu mariganagirwo hena andu meha thutha ukora nginyita thimu gutwi shoot ri umenye ni mbeca ndiretio gwakwa mucii ungiko mageithagie by the way mageithagie kwina maundu kwenda bururi no urogame burori wa Karaja MCTV karibu sana gitagwo Karo your health coach kana tata wa murio dutaga wira na kambuni itagwo R&B na kambuni ingi itagwo IFNHP shukuru iria thomithagia uria tungirora maundu maria matuthirurukiirie kurigirira na kuhonia mirimu na ndutaga wira na kambuni ingi itagwo Healing Rain mucii wa kuhuruka ukoragwo kuria Rugai kuria mundu kaga kahuruka akaheo iria ciagirire akaheo massage agakoma kuga kahuruka ni kuri karumu gaku gabu we karibu muno kuria Healing Rain ni rutaga wira na kambuni ingi itagwo Health Sister Foundation iria teithagia cancer patients to pick up the pieces. R&B tukoragwo mucii munene wa Thika no twi town iria gukuhiriria na riu ndirakena muno ni gukwira twina nduka kuria Mwea Ngurufani
Mwea Ngurubani na Eldoret nicio nduka citu iria njeru muno na very soon tugukorwo Nyahururu town. Angikorwo ni kwenda kumenya maingĩ ri haha thĩinĩ wa comment section ngũgĩnie gũkwandĩkĩra namba citu cia thimũ na niĩ ndĩ gũkũ nĩgetha twaranirie ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Thengiũ mũno nĩ tondũ we always look forward. Ndiramũmbicĩte mũno ndirarĩ bureki na ndagĩcoka na ndoka ngĩakanaga wa mburu. Na rĩu tondũ mũciĩ nĩ warũgama no tũthiĩ na mbere. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, we need to know ũmũthĩ igorenda twarĩ ihoro igi kĩndũ gĩtagwo Kegel exercise. Kegel nĩ kuga atĩa? Kegel nĩ kĩ? Kegel nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ũrĩa wa inventire exercise ĩyo. So rĩtwa rĩake nĩ Kegel. Na kuna andũ magĩta Kegel, K-E-G-E-L. Andũ aingĩ meciragia Kegel exercise ciĩkagwo nĩ atumia. Ona nĩkĩ ona ũtanamba gũtũtwara kũu rĩ, Kegel nĩkĩ adiscovery? Adiscovery rĩrĩ atĩ thĩinĩ wa pelvic area nĩ haha mũthiũrũrũko ũyũ. Pelvic area rĩ ndĩkĩrĩ na muscles atĩ ũngĩmeta pelvic nĩ harĩa ciĩga irĩ cio ciari mũinainĩrio. Wĩta mũinainĩrio ũthikanĩtie nginya haha na gũkũ thutha. So mũinainĩ haha ũguo njohero ciĩga cia nguĩko. Asa nguĩko we nĩ candling. By the way nguĩko nĩ candling. Nĩ ũndũ andũ mahutanagio ũguo no matiraingĩrana. Kares no matingĩranaga. Iyo nĩyo nguĩko. Okay, rĩu nĩ hau ũguo. So haha he mũtumia nĩ ndeno ya kĩanda. We inyuĩ mũtirĩ ndaigĩrĩ gwĩkĩrĩ. Mũtumia nĩ nda ya kĩanda, njĩra ya ũciari na gũkũ thutha including the buttocks. Ko include icio. Iyo nĩyo pelvic area yaku. So pelvic area ĩno rĩ ĩna muscles. Na o ũrĩa tũregeraga gũkũ nacio no ciregeraga. Okay, kĩga no kĩregere. Kiiga ona na kũu thutha. Ĩni. Ũgakora atĩ mũtumia arathiĩ atua gũthi kĩoro akurwo nĩ mathugumo akiuga kinya kĩoro nĩ maitĩkire. Okay. Mũthuri arakurwo nĩ mathugumo atanakinya agakora nĩ maitĩkire. Aya mũthuri akinya harĩa kuinainĩria agaita na ihenya. So nĩkĩo Kegel exercise. Arealize atĩrĩrĩ he maũndũ tũngĩka ma gũteithĩrĩria nĩgetha mũtumia anyitie kĩga gĩake na mũthuri anyitie pelvic area. Ũguo nĩ tũiga atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kũnyihia kĩga gĩaku gĩkorwo gĩ tight. Gĩkorwo gĩ tight. Rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩikara o mĩaka 2 ũtinde wĩkĩte ũũ. The finally ndũtuĩkaga ũũ. Ũguo noguo gũkũ kũhana. Andũ aingĩ maikaraga no atumia kana mũthuri ta no ko ndwĩciragia we nĩ ũbatiĩ kũririkanaga kũnyita tondũ nĩkũrekia. Nĩ kũrekereria. Ona hena gacama mũndũ aiguaga ũgĩthuguma ũrekereirie. Ũgacoka rĩkio kagambia ndore nĩno. Kwaja mũno. So karinga ndore. Afikaje tuigaga ndĩrenda tũtũraga atĩ mũthuri angĩagũthuri agĩthuguma atĩ yo nĩ thata. Hĩndĩ. Hey! Hingo ciothe mũgĩthuguma magathuguma. Ĩni. Ũringe ndore break ciothe ikĩrĩ hingũku. Maũndũ ma Ngai atĩrĩ mweretwo. Atĩrĩ thata. Rĩu mũndũ igua those are not facts that are confirmed. Those are myths. So Kegel exercise twĩkaga nĩgetha tũhote kũrigĩrĩria. Rĩu niĩ ndamenyire ũhoro wa Kegel exercise ndarutwo nyũngũ ya mwana. Tondũ ndarutirwo cervix na nyũngũ ya mwana. Tuge na githĩ rĩu tuge na kũu thĩinĩ ndahanaga ũũ na kwarĩ na nyũngũ. Ndeciria atĩrĩ tondũ we wĩ hakiri njũru. Ciarutwo ndatigirwo kĩhoro. Ndatigirwo. Ndatigirwo ndiana. Ingĩaga kwĩmenyerera ndekereria ũguo rĩ ũkũrũ-inĩ kana thutha wa mĩaka igana ũna gwĩ kĩndũ gĩtagwo vaginal prolapse. Manyama maya muscles ma na thĩinĩ ma vagina makoimĩra ũgaikara. Ngai. Yani cikoima nyama icio cikoima ũngĩaga kwĩmenyerera. Nĩ ũrĩ wona ũndũ ta ũcio we? Mũtumia akĩgĩa mwana aga kwĩmenyerera arĩkia kũgĩa mwana thutha wa mĩaka igana no agĩe na vaginal prolapse. Mũtumia mũkũrũ nĩ agĩaga no kwĩna amwe makũra nĩ to wa kũrekereria cigaikara. Mutumia arutwo uterus aga gwĩka Kegel no wĩke. Na nĩ thia gũcokio nĩ ndagĩtarĩ na kũu thĩinĩ. O ũrĩa na gũkũ thutha nĩ kumaga hemorrhoids. Ndũraigua hemorrhoids kana piles. Nyama ĩkoimana na nja handũ haecoke na kũu thĩinĩ. So mutumia nĩ kiuga makio nĩ vagina. Ũhoro ũcio no amakĩtwo no imagine vagina ĩnja rĩ gũkingĩra hau atĩa.
That's so sad. Ikarete. Kuno ta gutangatha gikuo. Hey. So ni ndamenyire Kiiga exercise ile and this information niyo iratuma andu maige turiaganu. Nikei tukwe turiaganu. Nikei tu as long as we are going to help mundu. Nikei tuteithia andu. Same time Kiiga exercise muthuri na mutumia mangimenyera gwika. Riu mathi haria gukomania, riu ni kwagira. Ni haria ngwiraga taikia. Haria ngwiraga. Ukiruta ndimira wega we. Asa undu ucio ni mwaganu muno. Urakinyita ikenjikirie gwe guoko. So riu kwa Kiiga exercise ni kirio benefits ciacio haria sex-ini na we muthuri ri atua kuingira akiumagari ona mbere atukinyite hau nike tuyuria atiriri. Let's first discuss tuge atiriri Kiiga exercise ino ni ndui in practical kirira ni urathonie Kiiga exercise ni ta kuigua torenda guthuria ukanyita ugatiga kana toraharwo tageria kuririkana ukiharwo na kioro kiharaihu wikaga ate ukanyitia unyitagia bati iriku unyitagia na hau na hau guthikienda wanyitia hau ginya hani hanyita ginya haho uguo niguo Kiiga exercise ni tari ni kunyitia ciiga na ku thiini kana uigwe torenda guthie bata munini na ni ukuritwo no kioro kiharaihu kanyita ukanyitirira ginya uri kinya wakinya wikaga tageria riri ugerie riri kuhold ukarelax ukarekia so mwamba mundu ambagiria na tu second tunini no ambiririe na 1 2 3 1 2 3 riu ngiko na iguo ndireka na tumia na thuri tinda turanyitia ni haha kuhota kuhanyita ate ni mwiri ni wake by the way ni araigua akiri hakiri cia kukwira haha niho kunyitia uge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ukarekia so unyitetie haha ndunyitetie haha atumia ingi manyitagia haha tinda na haha ri no unyitie tutekumenya tukimenyaga we kanitha we kioro we kugutire handu tanginyitiria haha tondu ni na thiini waku ni kuririkana ndirenda guriri cue no ni yariri kukiria andu nitakwira andu kirai muririkana gikunyitia waririkana uria turerirwo kauga ukanyitia we na thiini na wainyo tu kunyitia to mwaka wiki uguo ni kwira andu ati hapana unyitagia tari bata tukwenda kuharwo na nduna kinya kioro so unyitetie njira unyitetie haha okay gwenda huko ni haha twe TV ri sorry no wanyita mudesiria mwiroreri nyita muno mwiagerie just try where you are etu mwiagerie geria hau uguo haya tunyitie tukunyitia second ithano tulekie second ithano haya 1 2 go hold 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ndire wale irakinyita ginya na guku dina ti guo akiri guo waga ni kunyita dina tumia uria matinda makingangana guthie kugia na ni gutiri mundu tendete kugia na nduthu ta ici ciakwa matuthuru ati watembea stirathi uguo farm iyo ni njira imwe ya no nyitie ndeka 10 tatare ndeka 10 ndeka 10 ni nyingi no anga second ni tutare 10 second 10 second 10 na ni thia ona thate kindu ni riu how should we ufati guciika ati ona tu tuweka show tukiaragia taru uguo nona turaria nawe nyitetie ona no nyitetie by the way kogo ti mihomo nyitetie nyitetie by the way 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na tinda tarugama turugame na iguru no rore microphone yaku menyite microphone yaku no menyite nigetha riri andu mone tau to ni ndina ndari kuo andu ni mekuona tinda nyitetie yes ndo nyitetie haya tuthie Kiiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ongirora ri haha ndi uraigua tai haha ndi hanyitu haha ndi uraigua ta hanyitite ndetiguo mwena uyu second 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 na ukarekereria ha angikoro nduranyitania atia ndiroiga indi no kuonia na gatauro no woe tauro iria nene umikunje uguo
umikuje ndira hope kama ni ukota kunyita to ndirenda kumiga giti-ini rigi tuge wi hau so ngumiga gatagati ka ngumiga haha uguo njoke ndikarire were akuri ni inene ni rigukameria wewe meragi indo nene gaka no koreire Igua niguo nyitirie guku coke undirenye nyendaga indo nene igatiriri umenya atiriri mentality I want you to know mentality ya mundu roko uria ngiciria taruo njikarite tauro-ini nyitite tauro so no wikirage tauro thi waku wi mucii ukanyita tauro kaigua ni umenyitite o uguo taru ko wi tauro ni ungiraigua uria ndiragwika ndiramiko njikarire kombucha ona kombucha kare no wagithaka ni uguturikirwo so turaga kindu ugaikarira uguo mutumia kana muthuri ugekaga ukaigua ni uramehihinyana na kiria so kanyita na with after well ni ugakamenyera ona wiku ni urikaraga ukanyita kwina andu mangiuga atumia ni marabati gwika Kegel exercise ni tondu ni kiga kio ona muthuri akire na muscles kuita guku muitaga ri nigetha urithie muscles uri kore kiorekagera rimwe njira gwa thuri matire na control muthuri wina premature ejaculation ni thiti kuga atia ni sitekire ate kumenya ate kwenda muthuri uyu ona thuri aria mekaga masturbation moka office gwakwa ndatwa kumateithia ndimeraga kindu exercise ya mbere niyo tunyambaga kumathomithia tondu masturbation ni wamenyerete guita o uguo bogothari so wamenyera kunyitio nawe muthuri ni uri ikarangaga haria so number 2 muthuri ucio umenye ukuru-ini ni ugakinya handu nduru watugana muthuri mukuru mathugumo marei ni kwina kirio maso cio uramenyeria tondu ririkane blada ya mutumia ihaha iguru blada yaku ndikirio hau riu ni ndiranyitia blada mutumia aranyitia njira ya mathugumo akanyitia njira ya haria muthuri aingiraga na haria mwana umagira na ukanyitia njira ya kioro yes ko nginya muthuri ni abatie kunyitia tondu ni kumuteithĩrĩria aikorwo ringi wewe na premature ejaculation kana witaga na ihenya tafadhali menya gwika ni ri mundu abatie gwika uguo thaa ciothe ai kari o wira ucio uri uria bucagia ni uririkana ni ubucagia asa mundu aririkanaga ni uhihagia asa mundu aririkanaga that's it ona haha tarage so it should be a practice that we practice every day na ni ukajira mwiroreri witu njire mundu uri gwika Kegel faithfully na aria makoretwo magika kumurenda ndiri guthomithia TikTok marakwira nginya sex ni gite cama tauni akireo ndireka no riu mutinori andu ingi maranjithia ati meke no ni marahiuhira ati ni marokia uguo niguo gubatie ukorwo kuhana ni nigetha uhinguke riu ndikika niguo it is a very enticing ndureka uguo ni undu wa sex by the way uririkanage tutiikaga uguo ni undu wa sex tutiikaga uguo ni undu wa kurigiriria ni undu wa kurigiriria ni ukuru-ini mani uikarite ukahana uguo ta imagine haya benefits cia waiga ni ki benefits cia ukorwo gika Kegel exercise gukorwo wina pelvic area strong ni gukorwo is strong na ku withstand muthuri ni ekota gutiga gukorwo na premature ejaculation mutumia ni gukorwo agitighten thini wa sex uririkane Kegel ikagwo nginya during sex it should be done during sex na ni ho muthuri igua agikwo actually Kegel good ni uguo riu uyu ni mutumia uramika uru muno wewe wina waganu mwiritu wanyu na acari Ngai amuririkane tondu babu wanyu nĩaroragira show ici kwanja tukripu tumwe turonyitwo nĩ thũ ciaku nĩguo ciĩkaga thũ icio cigathiĩ kũmũtũmĩra mũtigacoka gũtũmĩra mami kwanja moya harĩa horu ta mekuoya haha acoka kĩroma ko mariganĩtie na mũndũ rũme mũkĩigua gĩkoguo no gũtheka thekaga umunyaka nĩ makũĩ the good thing ona mathi nĩ anjũĩ so nwanyita ĩno nĩyo Kegel
By the way, nitwiragwo ati ona ungienda nda yaku iyumeri ona hinde tuthite gym ri ni wiragwo riu ni njira ingi riu ria tugatwa horo wa belly fat ni ngakwira mutumia kwanza mutumia onarikia kugia mwana kana tagite mwana ona thaici mwana wakwa aranjiria atiri muthenya ungi mam ni wamenya wathomithirie kunyita nda kuma ndi munini nginya thaici riu ndiramwiragira ekirite wo gatumbu kati uguma ahana ngamwira ngai no ria wi muthaka kanjira katari wanyonirie mwana wakwa ndamuthomithirie guthuguma na ngimuthomithia kunyita nda ekaire tukanini muno tondu kigel ni rokira nginya mathugumo ini nike twambiri mutumia abatie guthuguma atia ni ungia hetu mai ni ngia kuonia ebu tuweke maji hapa mutumia athugumaga ati mutumia ndangĩona guthuguma ta ng'ombe na ni maranjirie ndamera uru ndamera angikorwo thugumaga ino ho angikorwo ni guthugumaga enda ume hau nja uthirore ng'ombe ithugumaga atia ng'ombe aya nakio kiiga kia ng'ombe kihana atia bas kiriguo yes so the difference the difference ya mundu na ng'ombe ni gukorwo ina hakiri yes na kiiga kia ng'ombe haria kiikarite gikoragwo kiikarite uguo mutumia uririkane giaku gitikarite riu wathi guthumwa ikaga muscles icio ri ciciragia cio no guikara uguo ika relapse cikaumana guikara so mutumia ubatie guthuguma atia kenyone tumae guoni uria mutumia gino guthuguma ni kigero yo ikagwo nginya githuguma tauni githuguma ri tauni ni thugumaga riri tauni ni thugumaga ngaiki uguo ngaru nganyita yes gathuguma ngaikia nganyita ngaiki na githinya na thutha gutinyitaga so nginya muthuri abatie kunyitia agathuguma akarekia akarekia guthuguma na nigua no katene twathia ucuthiri ndika wari mwaganu tani mwekaga atia ucuthiria cucu magithugu wewe mundu mwaganu riu ningi ni wora njira kai mutithia ucuthiri ndi mwaganu guderi ora wirega kunja ni wathia kwirora ngoro igikara no je maundu maromo nginya andu amekaga no haria thikara atiri andu mangi confess sware mutia saitu tutiacuthagiriria ithui ni cucu mathugumaga atia mokaga akaheta nguo uguo acoka ageka pa agathie riu no mantu igua arabu riu kuiguira cucu ucio wi kuraihu piu twathia gucuthiriria imaya mai just warm water kahora una hold riu mama icio ni mogwika warika nikio maiga nyuma gutua mata niko maiga nyuma gutua mata I think it's a decent way of decent way ya ku express yes ni riu uguo gutua mata uguo kana actually niguo turi mata gutua mata gutua mata acoke guthi guthuguma ndugatuage mata cua by the way na mata ndugitua utuaga uguo so ugathuguma hanini katiga mama icio ni mokurekia nigetha maume mothe so guthi na ngwicire inyu ni mumbitwo ni Ngai na ndukajuri kiuria kiritu tondanera mundu agithuguma ai wewe mundu mwaganu muno you know why do you get all this time I want to be sick wandikaga mabuku ri ithuĩ tutirandika ni research ngoragwo ngika muthuri uria mbitwo ri mathugumo matano imambaga mekaga mabako thibutia baguku makamba guikara makamba tonini arafu makauma maingi tiguo muthugumaga yes ni njikite research ngona so inyu ni muteithitio haya uria vagina itu ikarite twikarira yo iguaga gwika yes wiga benefits wa mbere ni kunyitia kiiga yes kunyitia kiiga kugiririria mathugumo matie guiteka o uguo especially mutumia wanagea mwana na natural na ndirauga ni uru kugea mwana na natural it is very normal
warikia kugia mwana natural no muhaka unyitie nikio koraga mutumia tumathugumo turia tinda tukiita atekwenda haya mutumia ni uteithagia muthuri kurigiriria premature ejaculation nigetha gaikara ihinda iraihu gukira uguo tiguo na agagicoka agagitaiten guku atumia na gukunywa athuri na atumia no amenyere matembea goko na nyamu cigikaga uguo it prevents ko gukorwo wina loose buttocks uthiaga utaitanite uguo kara wi mundu tight wi vaginal prolapse tio fistula asa fistula ni ta gutaruka actually ritwa fistula ni ta kuga gutaruka so fistula igiaga regi mundu akigia mwana kana upushete uguo gugataruka kuria gutagirire gutaruka utaruka ucio no uthie uhituke uthie na guku thutha kana uke na guku mbere ugataruka uria gutagirire so ni harabatara gucokanio yes okay na fistula no igie handu hothe thini wa mwiri gutire handu there's that common question irerwa ati mundu eka Kiiga exercise ati ni gukia kana mwiri wake ni ukuhiuha I think niwe tondu watwara meciria maku hau meciria tiriri ndireka uguo nigetha ni undu wa sex ti oro wa sex tondu ni ndurajikaga kuguo ni kuga ndurajukitie no yes so iyo ikoragwo mentality however ni teithagiriria itumaga kaga gikeno kau gakorwo kwa hindi ya ovulation gakeno we ni gokaga so wakinya haria ri kugukorwo maundu kwagira mundu no ethe kanya mutagaka aikie kigaini giake anyitage ge thiini actually he indo maguraga aya atumia ayo rona haha macitaga ngando balls tire he indo maguraga magaikia na ku thiini hena kanya mundu atumirwo haha ni ukonete let me show you ti gutumirwo ni mutumia uranjuragia atiriri kaka ni gatwi ndikandira kuonetie let me show you aranjurie aronie ena muiritu wake ai gaka oi ni athira unajuritie asking for a friend what is this I found her daughter in her closet ena denial bedroom ino hana ino nini njui ni gatui gaka ni ga sex toy ni sex toy ero ni kagirwo na thutha na mbere no macenjanagia no ru hetu mibira tungi maguraga magaikia na ku thiini magatinda makinyitia meragwo ni tunyitagia tutumuthia kugura ri ati tunyitagia Kiiga ri tiga kugura kamubira ndugikarira taru giakwa gikinyitire piu ni gatauru na kuikaga Kegel tondu riu wona waikia ndui niki kiu waikia na ku thiini also do not be an extremist yes ati angi ni guthambia ati hena kangi turendio ningi twa gucokia vanjo gutire mundu ungi gucokia vanjo virginity ya break ni ya break gutire mundu ungi gucokia riu mena indo maragura maikia na hau thiini Kiiga giaku gitibatie guikio kindu na ku thiini ona ka happy vagina gaka tiga guikia na ku thiini ni gakuhaka iguru ni gakuhakarira guku iromo-ini uguo guturuka uguo gatikoragwo ge guikia na ku thiini so tutige mitugo kiria tugitikirite guikira na ku thiini no muthuri ona mwana ni kumo imaga ti kuingira riu na kiru ni atiriri mundu eka Kiiga exercise taru mutumia wina eka vagina yake ni gukorwo e tight ni tight no leta ngionanio no guoni ni na ukinyonie to ndikiri na maundu maigi ni undu ngimenyerete gukiona ti undu mugeni mutumia taira mutumia kwikaga kingirwo ni uriguaga we itaitu kingira ku thiini and then mugithie mukiona na uguo so then hinde mura have sex ri mutumia fati gwika atia muthuria kingira moyo kamutindika na nja no uratindika ona masus tarehe gaka nguoni teka gaka ni kanene piu wewe ndra kindu ta giki karimana ni kenda kara na ciari cia kuru ndiciitikagia ciga ndoro Kiiga ndunginyota ndigetekera ndugethondeke ona ndu message atiriri sex is not about penetration even the candling itself kissing and kenagio riu niyo foreplay makiria ma penetration ni ya muthuri ni oiguaga wega kingira kiuma muthuri ni oigua sensitivity wega na kuwa kingira mutumia akenagio ni ona na
Mutumia Kiiga giakwa ria kiumbite ri na ithu tikio gikirirwo clitoris nigetha aiguire thithi wake na wega wake haha na kaji sport kari o haha thiini uguo ni kuga atiriri uguo ni kuga mutumia uriga ati nda mundu ina kiiga kinene ucio ni stupid ni urimu kiu kinene ti onanagia nduri muthomu kiu tikio kuruta wira ucio tiguo wira murimi niwe determinaga icembe riu rirarima atia ti icembe na andu macokete uka ofisi yakwa kunjira ndimahe indo cia kuongerera kiiga giake ati ni kinini ndiramuriria ati hena umwe ndiroririe ati wathimire kiao na giaku ukiona giaku ni kinini iwe wathimire na kiao nigetha umenya ati giaku ni kinini so ndamwira nyonie ngamwira ta nyonia ti kiiga no wegona wi ndagitari wibatie kuona ta thima na sufe no nyonia gakwira ati kiiga no na nena stress free ngamuria kuma ha nginya haha yukitie kana utokitie ndakwiria atiriri ungikenda guthima kiiga ri wikenda guthima kiiga kia mundurume ri githimagwo kuma haha riria ukitie gioka nginya haha serious that's the measure no mene guthima ndathima nduthime ndwethe kindu uguo tare tutupei yale memoko maraihu let me show you uguo niguo kiiga kia mundurume githimagwo nona tariu thaa ici uthime uguo uke nginya haha ni no kiri kindu kinene fiu nginya haha o riu kiiga riu giakwa kiigana o kirugamite ni mesiria mariko that is it you know na mundurume wi hau ri tathi uthime hwaini uthime tari we tareke tuthime konwe kigigara atia oni ithero ti nguru wero nikio tehokaga twara twakwa that's the reality there is some truth in it okay oni research unaona we ta thima we thima we wone ure kiiga giakwa kiigana that's the correct measure hau tiga kunenegia muno na dada Sara arakwiraga ata ndeke mu urugamitie ri riu ndugamitie ijigana igoro jigana uguo mwiroreri size nino size niyo haya kone we ri iga haha no munyaka riu ni tidi asa ino kira ke guthime gai riu ngiga no ero rati ngoro ndi digiri mundu wothe no raheragwo atiriri no raheragwo ati ungienda guthima njohero yaku no wike haha uguo ni njuyu uthio waku ndiramenya ni ona ndanathima ku tikindu atitathimite no gwe mwaga no ti kwagana ndiraga ti kwa that's the truth of the matter oye ni ugathima uguo we ugathima uguo mwirore thiorore tuthimire we mundume wothe mundume uthime kuma from here to here soke riu ambiriri kugaga ati ni kinini asa gutiri aiko nginya tagaka no karinge cia mari gakware ri hallelujah ndarama cia hallelujah no yes so the size it's not about the size haya riu julia atiriri uhoro wigi nike tucoke tuyuria atiriri no iga atiriri mundurume mutumia muthuri akiingira nake akoima so that means no nginya makoma magi participate o eri of course nike mutumia eragwo ati ni roigwa thuri makira ni njui ni igwite thuri ni mwiranaga uguo ati ucio ni kuiniria kuiniria kariki kuiniria ti there have sex ukaitwarithia uguo no uguo uragika na riu umenye kabira ingi tigana ithu tuona utari waganu kabira ingi kairitu gathomithagio gakinya miaka gabundithagio kuiniria kairitu kanini we ni kuiniria ithu ni tutendaga na by the way ithu ni tuonaga kama ibuku riria ria gikuyu ritagwo Facing Mount Kenya no wone tene ni gwathomithanagio mundu ni ahutithagio nginya kugucia mundu ajira ati ukambani maybe because you are watching Azrim ati mwiritu agusagio ga clitoris uguo akanyitwo ni tata wake onaka no katuka na gaka no katuka uguo ni kuga ni gathuru njiraga twira ndio kuri andu tirende cio rake no mundu mwaganu no but you know arafundithio the fata wa clitoris ni uriku agikuyu ni thutua ni kwagana but ono ngithora ugikuyu tene
muiritu atanagimara matanathi kugimara mamba guthomithio maundu macio nikio kwari na nguiko ya anake anini kurigiriria mukio kurigiriria andu gukomania so ni metikirite so muko clitoris ri ndirauga andu mathi makagucia tondu ngikigucia uri otoi no ndirakwira uguo weka uguo ni ndu watho we na ndunaga andu a Mombatha nginya ni mabondithagia atumia makomithagio thi makonio kuiniria ukerwo uria wagirwo ni gwika ithu twabundithania uguo mukauga ni kwagana so kuiniria ri ni kuga urathie ugacokia ugatwaro ugatwaro na muthuri ni abatie kuiniria muthuri ti kuingira kuo ni athuri matie kuingira uguo ni ugathie ukaringa umenye G-spot itu i handu haho umenye guku haha nona haha hali tirito mikarara vagina yakwa guku mwena uyu ungi kwina mikuru yo niwe thwathwaga mundu koguo batie guthie mwena uyu ukenjera kagwasi wega ukenjera ndakuri the other day twi TV ni gakuri atiri men mekuruta mathaa maya mothe magwika uguo ku makoragwo magithie ku mukoragwo mugithime ihenya ria guthie ku ni mundu ekaga atiriri waingira kuo ri nwenda kuhiuha to no igwa ni wahiuhirwo ri ga sensitivity kau gagatwarithie na ihenya uguo niguo mumbito by the way so I should control myself yes obito aigwethithi na waingira kuria nikio gwi kwega to kwina karugari kwina utendero na nikio turatenderia na gasimos tugatenderia na ka dark chocolate ndina kangi ga slime girl ke hoka ndathondekeirie atumia ga gutendera ru akora gwi gutendero na kwina uhiuhu ri naturally ni wewe wi mukui wa mbegu wa nduri wira ungiruta thi ni wa mbegu so uroka nigetha ucite no cite na ni ndithenge ru nduri wira ungi na muthuri agirwo ni gwika pa nigetha cihote guthie iria ciothe twiragwo ni nyathiu twiragwo cithia ku itondu ni kerigure mundu mothe ni iguaga wega hindi ro kakuririsi ri ona hindi igwa kuririsi kwaje ungihota gukorwo utindikite wega thiini woete kaguru ugu iguru you feel so good aya hena kaundu hena ka motivation keho ni tondu menye mentality twabundithirio ya sex ri ni kuringa yes no ririkane we uri urarigwo ri no guorekwo uguo ukaigwa thithi ukaigwa kwenda guita so we ni ukugia na control no gia na control ni undu wa Kegel exercise na nikiuga mundu ukaingiria 1 2 3 ukaikara ukarelax 1 2 3 ugacoka koima ukahutia haha iguru ni batie kuma tip of the penis kaidro ni joy tata mwaganu kaguonie uga 1 2 3 1 2 3 ukaikara ugaterera ndira ukirite uguo ri njiguaga thakame yaku nani yakwa kuku hau ni ho riu intimacy yukagira ukandora maitho tukarora na maitho tukenda na ugacoka ukacomora ukaingira ugacomora biu kandiga hindi ona nguthaithe ngwire mama ndaguthaithe tucoke kill me babe kill me so ino tio twiragira mundu kill me ira twiragira mundu ni no coke wehere hada ni no hindi yo ri ni kuringora ringana ha ugu hau urenda kuhuta kanya mukare ni hindi kaibete biu tathikiriria guoko gwaku ubijire uguo keka guoko ni urajagania nawe no igwa tuiguaga uguo niguo tuigua hindi ndakwira hada ndenda hau haha ndakwira he handu hahutagio hau niho ndirenda haringo iyo riu ni orgasm imwe ino ni orgasm ingi ya haha clitoris ni na haha G-spot ni orgasm ingi mutumia no age orgasm makiria ya 7 so hindi arauga hada he handu raringa he handu ratiringa na hau kona ndigwa guita koragwo ya G-spot riu no muhaka wete oko no igwa guita ukire uhorere wicirie wikiate relax na nikio mutumia uyu mwira njeterera tiga kundiga ndiakurire hena ndeigure hena mwana kireigire atiriri atiga gwagika atia kai mutumia mugani twamutiga tumutiga mugika ati unacho ukifanya nini nyuma sasa yetu inakujanga pole ai tukajagia riri no nacho guku ni karatina akwa akamutumia kajagia Nairobi ni thafari yoyothe then I think all the gwira Nairobi gokite I think this information I korwo mutumia ni rorera motivate your man to see this video yes I korwo we muthuri na mutumia make sure your wife ni ona video ino mutumia ri maita maingire tuge for ni missionary niguo komete wana ni uraigwa muthuri rire kuigwa ni ambiriria gwika uguo kamenya hakuhi munyite na maguru no muhorerie
muhorerie ondera mundu me atiriri ndim advice atiriri ukigwa ni wahiuhirwo ri ruta Kiiga nja kihoro ni karuhuho kihoro ni karuhuho ri wambagia ri momentum ingijeru ukambiriria undu ungi mweru ti hindi wa guo ti hindi urathi na mbere kuhura kana ugakira kuo thiini ndeka cigana ona uguo wakira ni uguita na nike nguhe idea ingi this is not theoretical, it is not recorded in the book hindi yo wi hau uguo thiini nigetha ndugaite na ihenya ri ta wicirie uhoro wa kindu kingi indo kuhora wicirie ucio mururungano urari muingi muru kana ta ithuĩ tũkũkenja wĩcirie ũhoro wa mũnyoro wĩcirie by the way rigi nĩ atwĩroragira is confirmed twakũgeithia your excellency hĩndĩ ĩyo wĩcirie ũhoro wĩgiĩ politics ũguo ndũkũhora you can't mutumia ngeciria undu ingeciria murango ti muhinge na nikio iguaga riri na nikio igua ukirwa atiriri men ri no tuthe uko turakoma nawe no ndirakoma na uria at the same time because niwe wiho thaici kuma riria tukire haha kana ko ndikehuthire riri kana ndirakoma nawe no ndireciria uhoro wa mundu ungi uthi wa mundu ungi ngai woi wageci we ndigua andu manahitania mundu agwetete ritwa ria mundu ungi nayo ngĩnjĩta no transformer ingĩkũra so I think muno then nĩ kwĩna products ithondekete ciĩgiĩ gũteithĩrĩria mutumia tondũ gwĩka kegel nĩ kĩndũ kĩmwe kombucha nĩ teithagia sex ĩno gũtenderwo ĩno ĩcangamũcaga thakame thakame ĩgacera tondũ tugire thakame yothe tũrenda kũrora nĩ ya mũthuri thakame gĩthiaga direct ihenya itũ nĩ tũrabatara gũikũrũkia atumia ona aingĩ nĩ makwĩraga ndanyua gaka kana karĩa ka hibiscus nĩko keho andũ manjĩraga ai gaka nĩ ta kawaini we uria nikionaga andu manyua kawaini makaheo kawaini makachangamka tondũ nĩ fermented kwĩna simos gel mutumia simos gel ino we na nyamu inene ndarĩo nai Saitani soka thutha ukwenda kuandira Saitani aracoka Saitani akĩrĩ thutha waku tarora mbere kai Saitani eha atikuga wĩgĩtumu mũno ũrona na nĩ rĩega kĩrĩ rĩega rĩkĩruge ni mutumia ndina simos gel yaku ino yonagia atumia wega mutumia wa menopause mutumia simos gel nĩ ruta mawĩra maingĩ biũ no ino atumia aingĩ ona niĩ mwe tondũ ndĩramenyuĩte ndĩaugire ndikũmenyua rĩngĩ ũgokia biũ simos ino ĩgatũma ũtendere ũgatendera rĩrĩa ndamenyire rĩa mbere mundu wakwa njirire hari kiwikire muthuri akwiraga kuu thiini ndiramenya ndiraigua kiundu kihaya kiega atia no to ya gukiruta wira ucio ni tuhea mundu ari na thina wa marongo na ki ukuringana we uramenywo ni undu wake no atumia aria menopause aria maranjira ati ni undu wa menopause ni kumagarire muno atumia aria mena family planning makaremwo ni gukorwo na libido nyagure simos kagura simos kada chocolate ndigikwiraga horo wako aka katari mumunyane musamanie mukundanie musamanie gaikurukie thakame aka ni ka muthuri na mutumia ona muthuri ni anyua simos ni undu wa guthondeka sperms strong na gukorwo na libido ni thikirika gigetagwo slime girl kana itano kanako na tuongi tuingi twa kugira neno no kombucha ngimuthemba kombucha ya ginger mundu athuraga flavor yake kwina ginger kwina hibiscus ino ni green tea kwina gitagwo tepache tuthondekete na mananathi yes happy vagina no ni yake vagina ni ya kurigiriria yeast infection tondu maya mothe ukeni uyu turauga wothe ri kwina atumia matanyitagira tondu ungigikwo ni mundu wina yeast infection uigua haruo ni ukugiriria ta imagine yeast infection ni uritwo ni nyamu kuu na nginya muthuri ucio ni kugia yeast ni kugia fungal infection so UTI gaka ri ni tumaguta twa kwihaka o muthenya ta ona ni ndihakire ruci ta gaka ni no hake tipu-ini yakwa ya penis ni akiri antibacterial no riu urahaka niki no we kwenda twethere riri ndina gas lubricant handu turiingiragia uthu no tukahuthire uru mwakingiria mugithie kuna twi haha iyo kaingiria kiga giaku huguo gigas mucho hau akiri masturbation sawe gaka no hakire nderu gaka ni kahakagwo nderu kana guku njege kia ndore menjaga ona guku warikia kwenjoka haka it's an aftershave no ni ndika lubricant ke hando ke hali lubricant ni tumaguta turi handu ha gwikaga atumia athuri amutuagira mata maguta ke haka wega yes kayukia munyamu kumuromboya arume tuthia tuke munyamu ucio ndiraũringire mani ndimutamurite what do we conclude about Kegel exercise now ati ni exercise yota ya kawaida unataka exercise ati
ati ungiaga kubucia uguo ndirwo ni murata wakwa ati hindi ararwarite akagia thina uria nerves ucio huguraga ndiramenyire kubucia kwi bata tondu ndiraririkanaga arekaga mata uguo nigetha ahote kubucia ndaroye mundu ndaroye kubucia gwi bata riu nayo Kiiga no korwo ndroye ni ri bata angikorwo ni kwenda gwika uthuthuria ucio tambiririe gwika exercise iyo unjire kana maundu maku mati gukorwo magiriire nigetha ona angikorwo wanagia fistula angikorwo wanagia mwana na angikorwo wi mukuru angikorwo wi menopause na tuthugumo ni tumaga ukanyitia ake mutumia urenda gukena thiini wa itunda ria kihiko uguo niguo kuri so Kiiga exercise ni kindu tuhetwo ni Ngai kindu bure utarabatara kugura kundu ngithondekera so na athuri twitikire gwika Kiiga exercises nigetha tuthondeke pelvic area itu na ndamya ni turicoka ringi twari uhoro wa prostate gland iria ibete tondu ngira amwe ni makwiraga tondu ndaramenya mathugumo makiita ni turi ari uhoro wa prostate gland premature ejaculation ndukaigwe wina guoya pelvic exercises ni citeithagia giko ni wikaga masturbation na ni uratigire na ni urenda gucoka no uria wagiriirwo pelvic exercises ni citeithagia at the same time ni gukire products guthondekeire kuma indo-ini cia kimerera cia R&B ni kuri tagataku ni kuri prostate gland hindi ria tugatwika cuyo ni ngakurehera icio nigetha ucio ne so kana iyo ni exercise yaku uria wirutagira gwika exercise yaku the same thing. Ugo horo turikiririe we need to go. Yes, murore witu thank you muno karibu sana guku ni mucii wa Murio family and thank you ni tondu wa gutwarana ithu na miaka igana ona kuma ria matwitire Murio. Imagine we have been growing strong. We really thank you. Thank you. Ngai akurathima ungienda kuingira cukuru witu thome IFNHP twikuo mutandao-ini uthie YouTube uthie Facebook kana Instagram urore IFNHP. The next intake is coming very soon. R&B twi bururi wothe wa Kenya twi guria Thika Town headquarter section 9 utana Kenya Chania Tourist Lodge. R&B ni kuokoraga products ici ciothe na ni turahingurire duka kuria Mwea Gurufani twi Eldoret twi Naikuru twi Nanyuki twi Murang'a twi Bamburi twi Uganda twi Tanzania na haha thini wa comment section niguhe ngugi namba icio ciothe akwandikire nigetha wenda kuhura thimu kahura ungienda kunyita ni namba ya thimu ni 0711 621563 0711 621563 kana www.rnb.co.ke na December ngugi ni ndonire andu a diaspora ndai na chance kuma 20th of December nginya 6th of January na all the ndonire majirire ngugeithie ni ndageithika muno fans yaku aria marokite guku hindi ya holiday na aria mahonire ni makihonete na ni njui mena uira muigana so ni majirite ngugeithie na ndiri ngugeithie ni andu a Nyahururu ni thiete Nyahururu maita meri matatu na ndiakwenda hingura nduka kuu kuretwo na seminar ndina seminar ya atumia mweri 15 na nigoretwo na seminar mweri 15 ni Saturday no 15th of February Valentine's yakwa ngari na Nyahururu kuria Kasuku Catholic Church na International Women's Day karibu sana kuria Healing Rain dina muthenya wa atumia health talk ya atumia every woman karibu sana thank you very much guku dabe president wake na wekwega we ni guku kwangenia we highly recommend you to I like nini nyendete tu maundu tuthaka dabe president guthondeketwo in a very natural way na notice ginya irio presentation yao mara present irio ndu muthaka na ni kundu kwega ni kundu guthaka ugikuhuruke na family come and visit ukawona ndira ngugi twite seminar guku couples seminar ni muguka no twire itwandikire hau uguo this is a nice place ni kundu guthaka kwa imagine atumia maihurite haha VIP haha uguo ri na uke na kidami gya kumonia sex haria stoka imwe couples gamuone ru mastairo maraitange muoneria kiria-ini kamera-ini okay thank you very much ni stairo mukionio gakodi kuria thank you very much kamucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu na muthitira mbe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment we are growing strong every day na tukamucokeria ngatho cia manya keep supporting us thina mbere tukwiraga ati no korwo information ino wonaga wiki maybe no imagine ugikire mutumia ungi umwe maisha make ni macenjia no ko ugikire murata guo cousins ciaku arataku group-ini cianyu group-ini cia atumia group-ini cia andu ngurani let us grow this information andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo let's give this information let's people have this information mateithike na tukurie ruriri rwitu na maundu mothe matuike ma gukora makigacira gagucokeria ngatho
cia manya muno, keep supporting us. No thina be na kurugama hamwe na ithui. Ungienda kwarani hamwe nani ni 0794308645 0794308645. Wenda kwarani na Karo ne heanaga namba yake i hau uguo. Thii wabici-ini ciake. Nie na Karo tutirutaga mawira mahana-ine. Na tutikaranagia. Tau ni njira ya kumuona last year December mweri 26 na riu ndiri ndamuona. Maundu ma wabici yake ndiemenya. Right. Yeah. So na nikio tugwikagira namba icio ciothe ci hau kianda uthio mahurire wari hamwe nao kwina mundu kuria ati nigetha gubukire Karo ni ona no kumubuku ndimubuka goro na ni tandu ari angi. So let us make this work easy. Nigetha tote uko tugiteithania na tote kuithania wira na thimu yetu nginya yo ni Karo kwina andu angi very responsible hau uguo na mathometwo na magatrainwo nigetha gutiga ni makuhandwo itigiko ni extreme cases na extreme cases ni cio Karo abatara kubuko nigetha uthio mwana one on one na ni maundu mothe ni mekoro memega. Thank you. Ndina wega tigwo na getikirige tu na hindi wengi ni Gicongo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigo. Ni thayo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Haria hothe uri, haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Terrain Africa niyo njihokeku muno guoka ni wigithia. Nikiraga tukurikane utorete hinda ria Valentine hinda ndoria mathia kumagana na gukena na andu ao. Andu metagwo Marvel Hill Safaris marakwa ni megukora magitwara destination ngurani no magutware Mombasa no magutware Masai Mara no magutware kundu kuria guothe ungienda. Marvel Hill Safaris marakwa ni hinda ria kuria guthiururuka nigetha ukorwo ugithi kuona maundu macio mothe, wone maundu macio mothe, wone kundu kuria ugithie, wone kuria guothe ungigerera, ucere bururi witu wi wothe. Utike kwina CEO wa Marvel Hill Safaris nigetha ukorwo ukibuku ringi guthi Mombasa, Masai Mara kundu kuria kungi guothe, ona Nairobi kundu kuria guothe wendaga guthie kwa Marvel Hill Safaris nigetha maguikie mbere. Na bacio cia thimu cia 0718 urumirire no ukorwo kimariria na maundu mothe ni megukora memega na tugacokia ngatho cia manya muno. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria. Riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya. Oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ikiheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tukambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra kũmũhũra njeki nigetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nigetha nawe atuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.